Nitora inidhi ya Ruisambu hakuina TRM kulia jerete mudhenye wao mudhi. Na witeke kanorege, dirashi mania na mwanake uyo ulia uwe kaineta Steve. Na ulia wiki rilia gumone neta hadego wado igu kuonede nishokinya nilia. Nagakoro akiagithia ahiki torogu wade furorine. Dhudha okoro agika ahiki odumwe na atumia masaj medevi na menui. Agitumiki nene ya ukoro ugeika masaj ya kwa adomejaga. Ninigetha mahote kuhitikira. Kuringana na Steve, arauga ati uyu no wira to uria ungi, na gutire muthenya ona umwe anokira ageciria kuria Stoko, no Stoko ni endaga kumuria. Wina ma ati muhiki kana mutumia oka hau kamwika massage na gutire undu uhanikaga. Ndakwira mababa witu, ni ndiwira-ini uyu ni tondu wa kindu kimwe. Wa mbere ni ngenagio ni gukenia andu na guteithia andu mahote guikara miturire migega. Wa keri ni ndirona ciringi. Kogu igeje gutukania maundu maya meri ati client ni aroka tugakiria mihaka tugeka maundu magitiga undu uri andehire jikeri mundu ni ngumuteta client ni akunjura na biashara ni kugwa wanyitai kogu ni ndu akwa avoid maundu macio ri ni nyenda client agatiga aga remain a client tutikagena maundu mangi tiga wira eni weno wagerege igoko no hote ku control ge feelings yaku he mundu ngi ngoka haru gotheru doni comment section na ndu makiuga ati rege mundu ni guka ati da ngiumoguo tondu rege na kinya anyitu ni feelings hi we got massage hi ni kuri guka mundu aga ukaigua sani arenda uthii na mbere ni mukaga na mere yawe gagithuka makanjira Steve nona wero ucio wabireirie ni ukurikia nona ni ni jikaga ndu umwe ni ndimataragiria ogu da gutariria ni wira na twakiria mihaka hau twakinyari ni tuguthukia wira akiera niri na Paxson TV augete atebe amoyaga owahikitu masaji dutaga we full time job na adware ni dugataga tondu uyu ni utungatari ni atumia kana hiki arume ni dama tugataga tene no ni hagikinyine handu hakirima gikiuga reke dugate aria traiguana kiwira niende ta Paxson ndirati gonyitete ruthiero akwa thutha wa Steve kudaririe ati kwina arumi amwe makorogo makirehe atumia ago kunigo makoro makimoyo jitago Steven Kariuki kana Steven Collins Kariuki jikaraga mwena wa Ruisambu na demo moya ni jorua itago massage by Steve tutagawira wa massage kana wa kumoyado yes jikaraga Ruisambu mwena wa hado itago TRM drive kana thutha wa TRM molere ihari ya dikarod Ruisambu ene ino da to kumenya ni nige to kumenya kana ringi muhikaniu hako hikania bado ndio kimona kimona kenini kireba family ne kenda mudo e fagite kiasi financially especially so ko hikania bado no mudo ne gikoragwo nake riria rimwe na rimwe koguo thaici no ujurie ka ndi nake ngwira ndiri thaici ngigwira ndi nake kuringana na mathaa na mahinda ene yes not enda kumenya hihi watena ni urutaira wa massage yes ndero utaririe wega wambie utwire wikaga massage yo ya na wikanaga massage ri massage ndutaga we full time job na andu aria ni ndungataga tondu uyu ni utungatari ni atumia kana hiki arume ni dama tugataga tene no ni hagikinyine handu hakirima gikiuga reke dugate aria traiguana kiwira eni batiyane na tigire kwa massage arume ni arume ni thumbura mare kuhuta hutio mbele yawe achamuka majagia maundu maingi matari na njira ringiona andu hakuriskire kana kugarurwo gituwa mwena wa thendekia ri ngikiuga sha ke deal na ladies ene okay ye kwa wari we ukwago ke kama saji aiki kana atumia yes ni ope ya kana kuna ya kwa wari ge ni magaya neti mudu wa the bora ni akinyetie miaka ya gwitwo mudu mugima ri kana miaka ya kuingira kirafu miaka ya kuingira kirafu ndukiyo ni miaka 25 guthina iguru ni ndichaguraga njuga wira ni wira bora ni kiube kiubetwo gi kiube kia mutumia kana mundu muka ni tu kumoya bora ni akinyitie miaka yo ndakiuga 25 and above
kana ni mundu uretha ukumira na mbeca ciake ni ahota kwirihira massage wira tukarumia fio ene good tukinyira hau adenda rere rero guyo adi hau rero je gukora de hoki kuria which do you kind of call again ka na de mara yutake muto Haya rĩu rĩ tũrendo tũtarĩria atĩ tuonaga ũgĩka aiki massage rĩu ngwenda kũmenya atĩ rĩu ndĩronire kũrĩa TikTok ũgĩka andũ massage nginya nĩ ũreka atĩ mũndũ oka haha akaruta ndĩrĩ ũtarĩrie hihi gũthiaga atĩa mũndũ oka haha ũguo eta mũhiki kana eta mũtumia yes niĩ massage ciakwa rĩ nĩ ngeragia mũno kũreka clients makorwo me free koguo na party ĩmwe ya gũtuĩka free nĩ gũkorwo ĩ njega koguo clients akwa aingĩ ni ndimetikagiria magaikara menjaga na nikwenda kwao tikulazimishwo no he client uka kwire Steve dey go dey comfortable no de jaga fiyo no digie kanyitiri no anyita na roga kimwira no sawa roga kimwira no gakimwira no sawa koguo massage ici wonaga ngikare mainly postaga massage jitaga sensual sensual massage ni ni massage jero thini wa florini wa wito wa Kenya ti massage re ko ni andu ingi kana re ko muno ni hindi drama introduce ka drama introduce koguo ni massage jikaga in a very different way kuligana na uri andu makimenyerete na ni re kirehete ngai ha nyingi muno rododo ni maki maka makari we muona kenake ka ka goto nini na tumia itu massage ino ndimikaga na gitumike mwe yago tuma atumia na iretu maigwe mariende na maria he gitio na magitaburwo ni mundu utamoi oria mahana iyo na makahota kuyenda na kwenda mire yao tondu ni ukoraga atumia ingi na iretu ingi ni ma struggle na self love kana kuwe kuhota kuyenda na kwenda mire yao koguo riria dama he therapy yo tondu ni therapy ni ukoraga ni marahota kuyenda makiria ni marahota kwenda mĩrĩ yao ũrĩa ĩhana na nĩ marahota gwĩtambũra na gũkena na gũikara mĩtũrĩre mĩegega gũkĩra mbere ĩni na gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo ngĩka massage ciakwa andũ menjaga nĩ nĩgetha mahote kwĩĩtĩkĩra tondũ ndagĩka ĩrĩa moka haha makora he mũndũ ũrenda mĩrĩ yao ũrĩa ĩhana rĩ onao nĩ marahũthĩrwo nĩ mũrigo ũcio wa gwĩciria kana andũ nĩ maramenda na makahota kwĩenda na kwĩĩtĩkĩra na kwĩĩtĩkĩra ĩni hĩndĩ ĩrĩa ũreka massage ndũiguaga feelings cigĩkũnyita wĩ ta mũndũ rũme tondũ no ĩyo mũndũ me no nĩ akoragwo na feelings ake bwana ndĩ mũndũ rũme ũtama arĩa angĩ na mũndũ rũme wa kawaida arĩ kuona kĩndũ kĩega kana ahutie kĩndũ kĩega no nginya mwĩrĩ ũgagĩcanjamũka na ũkwaria ma tondũ ndiĩkĩhenania rĩ mwĩrĩ no ũrĩgĩa na reaction no kĩrĩa njugaga nĩ rĩrĩ nĩ hotete gũ train mind yakwa kwĩririkania atĩ ũyũ nĩ wĩra tũraruta Steve tũtirĩ haha kũrĩa maica nĩ wĩra tũraruta koguo ona mwĩrĩ wathũka rĩ wĩra no ũhotaga kũrĩkia na client akaumagara atarĩ mũgie nĩ mũndũ ĩni wĩna ma atĩ mũhiki kana mũtumia oka haha ũkamwĩka massage na gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga ndakwĩra mababa witũ niĩ ndĩ wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe wa mbere nĩ ngenagio nĩ gũkenia andũ na gũteithia andũ mahote gũikara mĩtũrĩre mĩegega wa kerĩ nĩ ndĩrona ciringi koguo ingĩanjia gũtukania maũndũ maya merĩ atĩ client nĩ aroka tũgakĩria mĩhaka tũgeka maũndũ mangĩtiga ũndũ ũrĩa andĩhire njĩke rĩ mũndũ nĩ ngũmũte ta client nĩ akũnjũra na biacara nĩ kũgwa wanyita ĩ koguo nĩ ũndũ wa kũ avoid maũndũ macio rĩ nĩ nyendaga client agatiga ka remain a client tũtikagĩe na maũndũ mangĩ tiga wĩra ĩni we no wage rĩngĩ gũkorwo no hote gũcontrol rĩngĩ feelings yaku he mũndũ ũngĩ ũgĩũka harĩ guo tarĩu ndĩrone comment section na andũ makiuga atĩ rĩngĩ mũndũ nĩ egũka atĩ ndangiuma ũguo tondũ rĩngĩ onake nĩ aranyitwo nĩ feelings hihi we wĩka andũ massage hihi nĩ kũrĩ gũka mũndũ ũkaigua aca nĩ arenda ũthiĩ na mbere nĩ mokaga na mĩrĩ yao ĩgagĩthũka makanjĩra Steve nona wĩra ũcio wambĩrĩirie nĩ ũkũrĩkia nona niĩ nĩ njĩkaga ũndũ ũmwe nĩ ndĩmataragĩria ũguo ndagũtarĩria nĩ wĩra na twakĩria mĩhaka hau twakinya rĩ nĩ tũgũthũkia wĩra na o ũrĩa ngwĩrire tũkĩambĩrĩria
ni uhuthu muno gutariria mundu muka kana mutumia kana muiretu ati undu uyu ndungihotekeka otherwise ko ni arumeri ni fujo theri no muiretu wa mutariria undu ndungihotekeka tondu agitumiye kina gikire ni understandaga na maundu makahotha yeni wekaga massage handu hothe kana mwiri wothe nema muiki yale go no ugere ngi he handu renda ujike ma ye weka kila mahali ni uti handu digagirira uti hari ya hakana ni ndo he handu hakana ni he handu taire kuhutia ti haku hena mwene handu dihutagia e mwene agikona ni arenda massage ehe ni atige yakore he thina ehe riu tugagikorwo tuahutia kana tuah massage handu hothe hetikirie ni watho ene okay ko wole ukimaze haya leo ndi no nyenda kumenya atiriri hindi no reka massage ri ureda kuga mukiria mudu kwa na ni feeling todo on a heavy to get rako ngo ngiona ndo na nginya he ngiora chumudu icio na cio ya ah ni dikora goku actually ona mwire wakwa ni mone uriganagirwo ni urona ni njaga ndirona todo ndake menyerie kuona njaga cia ndo riu ni nginya handu ona ni ndirari kana ni mudu we njaga todo riu ni wira na ni wira we munoga massage ni wira we munoga kugo ndirikanaga tumaudu tuona ageka twa gukisa ndu twa kumahura hi twa kuma tumaudu tumado idure ni twa kumakenia todo airitu ni andu medaga gukenio na nigetha umuonie wendo ri na umuonie ni uramutambura na ni uramu appreciate na ni uramutia ri no ginya umwikire tumaudu tu we edete koguo he mundu gukwira Steve iyo itagwo sensual massage yo koguo mundu ringi ni akobook Swedish dire maudu maige ni massage tu ya kawaida mundu ngi ni akobook deep tissue ona dire maudu maige no massage ya kawaida ungi ni akobook hot stones ona no massage ya kawaida no abook sensual ri ngu ni wawe kate ni ri tu kumweka tu mandu indo tutu kumukua takana ye komo ino anyita hi koguo iyo ni massage mwanya ni massage special iria ina tu maudu tu no hari o mundu urikwira atiriri Steve niguo dreda sensual ri no no age ko ni kiss tugakimwira no sa tugakimwira no sa eni okay wow hi wa biriri atia taru gora ri gima wira magi andu ni mundu aitagwo ni murata wake hi we wa biriri atia wira ni wakwa ri ndanjirie oguo we ko masajaga tu arata tu ikarita na rege murata muhiki nyoba ngamu massage ngona ni akena gigena ri ciria rege no due undu uyu wira no thie shukuru thomere menye gugithia gata na no uragikire githie githoma na kikiambia wira no ndiakiambirio ndiambire kwihandika ndambire kwandikwo ngimenya industry uria thiaga ngimenya ge perfect at todo ino ni art na mwaka ino wa 2020 ugiuka guthirira ri tirio ndakiandikire ngikiuga riu no nyanjie gwetha clients akwa ngamu masanjagira haria mari kana magoka haria niende riu nginya hau tugikinyite mani eni wow congratulations yes karia yaku yari ki ukienda rira wari thukuru dei kana fiyo kana dei na ku primary ri ndenda gutuika pilot no ta uri ukiwe tuka uri urakorogo koko na enye yo dream man ya gatio ona ngienda so ngikinya handu ngienjia kwiriria gutuika news anchor tondonaga ma news anchor magithoma news wega muno so nderiria muno gutuika news anchor no ni tondu wa mihinga ya muturire kiroto kiu gitia gikinyanire no ringi na ringi ni ndigicoka thukuru na ngithomere agithomere wira ucio utiganirio uyu kana ah ndutemere news anchor ngwe hie mauta wira mathama nini koguo mathama ria maingi ndigaiko ngimoya andu eni wow any challenges ukora gukihitukira hindi ya wira ini waku Okay juga utiyo wira utari challenges no nini nyenda kurora maundu positively so na challenges iria ingi konge face nini kana neneri ndiciroraga positively ngatiko ndu cio positively nigetha ningi ndigakiurwo ni moral na ndigakigwa gwe eni okay hii ni uri ukiruta wira uyu ringi ni uri kiria mutumia okite guku ni uri gwakorwo ringi muthuri wake ringi gwaka complain kana ringi gwakorwo ni mundu akwiranira kiria mutumia acha
tondu ukoraga kaingire mutumia agiuka kure ni ndimo masanjire muthuriwe ni oyi mutumia agiuka kogo he mutumia ukaga rege na muthuri wake ni oyi na thina ona rege abukeiro ni muthuriwe ni muthuri uhurire thimo jera Steve endeda uni masanjire mutumia wakwa kogo re adikona thina tondu nani ni ngeragia kwira clans atiriri ugikoni ona muthuri waku ni akurehe thina ri ndugatindi ugiuka tondu ukwirehera thina na wire na undehere thina koguo ri riria mukaiguana na muiguanire ri ni ugoka kwa thaici ri we wirorere tu ri ndireka ri angi eni okay wow hedira gukira kuria social media TikTok acho makokora gukirite ku matire hagathina ni wekira bisejo kana uthia the aya postaga social media ni ri ni models models tikuga models tu ile tu ya to hiuka hiukaga uguo tukihiuragia models ni mundu urahuthika ku advertise undu kana go showcase undu koguo ni kuri fashion models ni go showcase guo kana fashion massage models na ore aya huthagira ri ni go showcase ke massage koguo ri ni di recordaga clients na di recordaga na di postaga video ge massage clients adu are recordaga ni models na adu are postaga ni models nigetha ngahota kuonia the kana adu wirore ndiraruta nigetha nao mahote kuni book yes yes okay wow hemo ndu bihari uguo akoretwa gikwirorera kuona video gikira video kuria TikTok rioni adu magi comment positively kuina gimana comment negatively hena mundu rauga atiriri giwiro ciri ngarabi araruta riti wira mwega hi ungeda kumwira atia hero boro inagwa atiriri ugikorwo ina ruira ungimwegega ukiro yo ndira ruta ri unyonie ni ngwika atia ni nguruta tukashoka tukauga atiriri wira ni we gikuyu wira ni wira koguo wira uyu ndira ruta ti wira muhuru no haria bururi uri turaikara kana society ri turi thini wayo ri ndimenyerete maundu ta maya no ni ngumutwara ukahora na thibidi yanyu oginya mwiki atia oginya munyite na mumenyere na mundu othe agikwa kinji ndorera ageciria ringi kimwana giki ni gituriku muno no na thutha cia ndukira kiss kiss ne ciringi ndiretha na ndiramietha na njira iria ni joy best no anga ngiyite no anga ngihurite mundu no anga ngitunyite mundu na angikorwo kuika massage kana kumwoya ndu nikuo gukundira nyumba nikuo gukuhe mutu nikuo gukuhe ciringire ndukira kedu te wira mani yani uri hagi atia no twire ringi we type cio cia massage we kaga na bei uri hagi mundu ihari atia ringi mundu gikoro ni lenda guka leke tuge ni kore back massage ya 1500 ngone ya mugongo na ciade na gigo ni kore tago swedish ni full body ni amwire mugima ya 3000 yo ndire maundu maiki massage ya kawaida oyo ungithiu heo ina spa ni kore aromatherapy yona tuhuthagira maguta mananunga wega ni ushaguraga maria we kwenda yona yo yukaga ngirinya na riu ni kore no jikaga riu ino ya gukisa ndu kumakua tatwana yo ni ngirithano yo riu ni yo massage ria jikaga muno tondu ni andu aingi ma joy nayo no either we ni jikaga massage shige shiothe shikagwo theini wa spa eni okay wa wow, koguo yao massage na bei yao yes o massage na bei yao kuligana na ihana atia massage yo ihana atia turahuthira ki na ni yakahinda kaigana atia ya igoro muno ni besa cigana ya igoro muno ri ni agifao na tutikuga ni massage tukuga ni rire tukuga ni package ino ya agifao ri ni mundu akangombora muthenya mugima kajira Steve ni ndenda guthie Nyeri ndina mishamanio ka ndina wira ndathiĩ kũu kũruta no ndirenda gũthiĩ wika ndirenda company so mũndũ ũyũ akani book ngathiĩ akaruta wĩra wake ũngĩkaga atĩa ngĩmũmacanjaga tũkarĩanĩra tũkanyuanĩra tũkarĩ tũkaria tondũ andũ nĩ marenda kwĩitũrũra nĩ mũndũ magĩte wa kwĩitũrũrĩra na thutha wa mũthenya mũndũ ũcio ũgakora nĩ arĩkia nĩ ahingia maũndũ marĩa akũhingagia na no promote biacara yakwa na no ekwo massage na nĩ twakena na nĩ akena eni koguo ni thiaga gwika mũndũ massage ya gwake ni thiaga ta rĩu ũngĩenda njoke ngwĩkĩre Swedish ya 3000 gwakure ũkũndĩha 3000 ũcoke ũndĩhĩre taxi kana Uber kana Bolt ũka na gũcoka tondũ no nginya nguwe ke
no ginya nguo rodo yo haha no ginya nguo matauro makwa no ginya nguo ma bed sheets maguta candles na maudu ta macio yes dogo tigira hedi yo guthie kwa mudu tondu riu athiko cia higi ni mahena na giaku ga de single na ringi dali single dogo tigira gueani ukuigua no no ginya urute wira no kire jikaga no kuhoya ngai muno agitire na amenyerere nigetha mudu uri wanjitagwa kedaga korwo ena hidden agenda na daga korwo ni arehithania akorwo mudu wa muthuri wake ni amwitikiritie na akorwo boyfriend yake ni oyi kana whoever ni ahitukitie Steve no ke agweke massage yes ne risk no no ginya turute wira no ngai ni amenyereire ka wakahinda kau ngoretwo ngiruta wira uyu kahinda karaihu ngakorwo ndidacamania na maundu ta macio na ndirehoka no guthi na mbere na kungitira dikana korona na thina ono mwe giruta wira uyu rutaga yes wow wow kogu massage mudu agikwo ekagwo atari kiria atari nguo kana ungithie spine ri spa ici cia guko cia guko mitanire adu ni mohanagio muno ni ohirwo githuri ni ohirwo maguru ni ohirwo ati therapist da kamone no ni jitikitie massage ni be free part of being free ni gukorwo jaga so we shige the shove nigetha hote gukinyira mwire waku othe tutaguthutukania tondu riri gutire jaga nini na jaga nene jaga ni jaga igaguo hau turute wira wega mwega uinuke wi mudu mukeno eni mudu ihari ugurenda gwiko massage no mwire wiko mwire witagwa te social media na uheane na apa cijaku location ire DTRM drive Roy Sambu kana thutha wa TRM na no no njuke ona hari ori ona Mombatha na ona Kisumu ona Eldoret ona Kisi na njuke hari ori Instagram jeitaga massage by steve underscore underscore nikara inikaria kahari are kahari ave TikTok ni massage by steve underscore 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 igere Facebook ni masu steve collins Twitter ni massage by steve underscore gifted hands massage naba yako ya thimu ri tondu ukure na andu ingi muno maraiana na ritwa ria massage by steve ri my official number ni 0716 45 69 64 nabe ugituma ona shilingi mu mpesa ri ikurehera steven collins Kariuki koguo ungiona nabe ngi kuja ireta massage by steve tuma shilingi ya kurehera steven collins Kariuki ri ushotinie eni na ungikiona fio torahe nio ri horera video call o confirm nini wow ini thank you very much yes kiko kya mwisho he mudu hari uguo tarauga gutire wira ungimwira atia jabaje the especially wira ni wira ni Pakistan di najia dare hoka na nidete agira wira ucio ndawe dete na ona haha tukinyite no hega koguo ri andu matigashagure wira wira uria wone karuta koguo witume na muno makiria ri witikie ngai oya ngai arathime kaundu kau kanini kau kana kau kanene ureka na no ari hingura mirango na maundu ma no maraikara wega yes yes thank you gitadini gikiura kiona mwiroru wa Paxson TV haha ni ho mundu kiwikaine ta Steve agikagira client ake massage na rakiugati hidi egukoro agika client ake massage yakoragwo akimera ati no muhakati makoro makiruta ngucio the koguo ayo kahaha ogwo to muhaka urute ngucio the woko kana ugiko massage wokuringana na wendi waku wenda kurutwa kuruta ngucio the akondera kuruta ngucio the ni kuringana nawe na mundu kigene ta Steve ni akoragwo gitwira ati woka gwiko massage ndapostaga client ake koguo ndugaye tigira ati woka gwiko massage ni mundu kigene ta Steve na mwelelo wa Paxson TV gukihoka nawe hau ugwo rege ni rego mwiri waku ko tari comfortable na ukiogeko kedu kiyoikaine ta massage ni mundu kiyoikaine ta Steve hadi na Paxson TV kumoko mwena wa TRM Roy Sambu ni chitago Paxson Chege wagunya.